As many as the counter opinion say nay. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete mbunge cieri iria nĩ ya Senate na mbunge ya kĩbururi harĩ gwetha ũrĩa mbunge ici ingĩrutithania wĩra mategũtumũra ndugamano harĩ ũthondeki na ũhĩtũkia wa mawatho. Will as many as that opinion say aye? Na haha nĩho speaker wa mbunge ya Senate Ken Lusaka augire ihinda nĩ ikinyu mbunge ici kũnina ndugamano cia mahinda kwa mahinda atĩ nĩ mbunge ĩrĩkũ ĩrĩ na mahinya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ na manyitanĩre harĩ gũtungatĩra mũingĩ na kugitira wathani wa makaunti. Kenyans expect the 12th Parliament and this Senate to play its role more robustly and effectively, offer leadership in surmounting the myriad of challenges facing our country and show them the way forward. So as part of Kenya's top political leadership, we are duty bound to give hope to our people. Rusaka nĩugĩte mĩrutĩre ya wĩra nĩ ĩkoragwo ĩmĩritũ nĩ kinyararano kuma kũrĩ arunao mbunge-inĩ ya kĩbururi kũrĩa ugĩte hau kabere ndereti iria ikoretwo ikĩhĩtũkio nĩ Senate ikoretwo ikiagĩrwo kĩnene mbunge ya kĩbururi ũndũ ũyũ ũkĩritũhia wĩra wa Senate ũrĩa nĩ kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia kaunti. The National Assembly enacted several legislations without the input of the Senate, prompting judicial recourse by the Senate. This of course did not augur well for the cordial relations and it threatened the Senate's legislative jurisdiction and devolved governance. Lack of adequate budget allocation virtually curtailed the effectiveness of the Second Senate in overseeing the counties. Senators lacked the requisite basic infrastructure at the county level, for example, well-equipped officers and staff. We hope to make progress on this front. Mweri mũhĩtũku kanja ya magavana nĩ ahoire mbunge ya Senate ĩteithĩrĩria harĩ kũrora kerĩ kĩhengere kĩa 200 gatiba-inĩ ya bũrũri makĩenda kĩgĩna gĩa kaunti kĩongererwo na gĩcunjĩ kĩa 45 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa thirikari no mbunge ndĩigana kũiyũkia makaya maya na ũritũ ũndũ ũyũ ũrĩ ũgĩkĩra magacathiriti ya mbunge ici cieri. The Council of Governors is perturbed and deeply concerned with the National Treasury's proposal to reduce county government's allocation for the financial year 2017-2018 by about Kenya shillings 18 billion. Munene wa Minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa nĩugĩte thirikari nĩ ihotorete gũtigĩra nĩ yagitĩra utamburukia wa mahinya mĩario ta ĩyo ĩkĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen na mũrũnawe wa arĩa anini James Orengo. Raila will be our chief guest on the second day and His Excellency the Deputy President will be closing. So we would like to see the country come together. And the platform that the Devolution Conference gives us in Kakamega is one platform where that national dialogue can take place on devolution and other matters of vital national interest. Mworoto munene wa kigomano gĩkĩ nĩ kugacirithia ũnyitanĩri wa mbunge ici cieri na kuharĩria kigomano kĩa magavana kĩrĩa gĩgatabanio kaunti-inĩ ya Kakamega tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. Ngiribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.